Atongoria a ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance hamwe na abunge a ciama ciao nĩ matirĩhĩte mũcemanio wao wa thikũ igĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ mũcemanio ũratanyĩtwo atĩ atongoria acio Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU nĩ mekwanĩrĩra nũ gatagatĩ kao ũkarirũkia bendera ya One Kenya Alliance gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. No kũringana na atongoria arĩa marĩtie handũ-inĩ ha ana acio, atongoria aya matinaiguithanĩria. And I know the question that many of us have is who is our presidential candidate. We want to tell you as KANU, as ANC, as Ford Kenya, as Wiper, as members of parliament, and we are solely behind our principles, and whoever they will give us, we will back him fully until the end. We don't have a timeline, but in due course we are going to announce the flag bearer of One Kenya Alliance. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩoneka kũhocia mwĩhoko wa mwerekera wayo itua-inĩ rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko bũrũri-inĩ rĩgiĩ cira wa BBI, itua rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkaheanwo Jumaa yũkĩte. As an alliance that believes in the rule of law, we shall accept and respect the verdict of the courts. Ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance ĩgĩtirĩ ha cikaro ciayo cia thikũ igĩrĩ gũkũ Naivasha na kwĩranĩra kwambĩka gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ ĩkiuha mũingĩ kĩũria kĩa aikari a Mount Kenya nĩ itemi rĩao thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Ũũ nĩ ona thengia ya mũmbunge wa Kieni Kanini Kega gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũyũ akiuga okĩte kuo kũrũgamĩrĩra mabata ma aikari a Mount Kenya, no hĩndĩ ya ngwatanĩro ĩno kwarĩria andĩki a mohoro ndanoneka. And those of us who've been telling us ati tujipange, ati tusipojipanga watatupanga. Shida yao ni nini? Wawache kama oka, tujipange. That is why I'm glad as a member of Jubilee that in the last 2 days we've been able to have a discussion on the policy framework that we want to bring to Kenyans. And I do believe this is the train that will get us there. Oka nĩ ĩteteire commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC ikiuga ĩbatie kũheo kamweke ĩthagathage gĩthurano kĩnene no ti gũthagathagio. So we call upon the IEBC to move with speed in terms of preparation for purposes of free, fair and credible elections. Ngwatanĩro ĩno yugĩte itanya rĩao nĩ kũriũkia wonjoria wa bũrũri o hamwe na kũhũrana na ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.